Motungata wabici-inĩ ya cibũ wa Gĩtarĩ Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩmatanyĩtwo kũgacĩra na njĩra njega thutha wa waki wa wabici njerũ kũrĩka. Veronica Wamĩtĩ cibũ wa Gĩtarĩ akiuga atĩ mbere ĩyo ndarakoretwo na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra amu wabici yake ĩrarĩ handũ hakunderu na rĩmwe mabati mayo nĩmaratatagia maĩ ma mbura. Ngatho ndĩracokia nĩ tondũ ndirakoretwo ndĩcirĩtie mahinda marĩa ngũkorwo ndĩ cibũ rĩ, nĩ ngakorwo ngĩrutĩra wabici njega ta ĩno athondekeire handũ haha. Ngacokia ngatho nĩ tondũ obici ĩrĩa ndĩrarutagĩra wĩra ĩrarĩ in a very hard condition. Obici o tu no ũrĩa ũthiaga kũ attend andũ kũu tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka. Aikari a itũra rĩa Gĩtarĩ makiuga atĩ nĩmakenete nĩ ũndũ wa wabici ĩyo amu mbere ĩyo matirakenaga magĩthiĩ gwetha motungata gwa cibũ. Nĩ tũraigua tũkenete mũno tondũ wa effort ya mheshimiwa ũndũ wa gũtwakĩra wabici ĩno ya cibũ, tondũ ũratũraga wabici hana gĩthaka-inĩ, ona andũ moka matiraigua makenete kana makenetio nĩyo kuma kũrĩa maroimaga. Koguo effort ĩkĩtwo nĩ mheshimiwa Kagombe nĩ tũraigua tũiganĩire nayo. Nĩ waki ũrĩa ũkinyanĩirio kũgerera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe akiuga cibũ na thigari ciake matirakoretwo marĩ na wabici njega. Wĩra wa ũgitĩri naguo nĩ wĩra wĩ bata mũno, tondũ mũndũ o wothe angĩkorwo agĩikara itũra na nĩ araigua atarĩ na ũgitĩri mũiganu, nĩ hakoragwo na thĩna. Ũngĩthiĩ wone harĩa cibũ ararutagĩra wĩra, na cibũ ũcio nĩwe rĩu wĩna thigari icio cia AP ci hau na thigari icio ciothe cia ũgitĩri ci hau ũguo, nĩwe mũnene wao, na wone harĩa mararutagĩra wĩra, nĩ ũkamenya ona mũthigari ũcio no okĩre rĩmwe ũkona oya magũrũ agakorwo ndanatinda kũu, tondũ ona ndaraigua ena mũndũ wa kũruta wĩra. Augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia rĩera rĩa wabici ingĩ cia macibũ na borithi nĩguo mahotage kũheana motungata mega kũrĩ mũingĩ wa Gatũndũ ya mũhuro. Nĩ atũ promise to haha nĩ tũrĩ police post ya Gĩtare, ona borithi arĩa me gũkũ nĩ ekũmathondekera nyũmba cio nĩguo renovation. Nĩ ngoretwo ngĩingĩrĩra wĩra ũcio wa security also kuhakikisha ona andũ acio nĩ magacĩra, nĩgetha nao magacĩra nao matũhe ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtare Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.